Nyĩmbo ici ciracora mbica ya gĩkeno kĩa mũciari kwamũkĩra mwana worĩte kuona nĩ atete mwĩhoko wa gũkamuona rĩngĩ. Lilian Wanjikũ ohire thabarĩ ya bũrũri wa Saudia mĩaka 7 mĩhĩtũku kũrĩa athiĩte gwetha wĩra nĩguo ateithie mwana wake. Mũtigire ena mĩeri 6 no ndathiĩ Saudi Arabia ndarĩ na mwĩhoko nĩ ngũthiĩ njoke na ndũmage mbeca cia mwana wakwa, no ndathiĩ kũrĩa nĩ maregire kũnengera thimũ nĩgetha ndigakorwo ngĩ communication wega gũkũ. Aciari ake matũraga na kĩgirĩko na ruo rwa ngoro na manageria gwethana na mwana wao nginyagia kũgerera ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio. Athite kwĩ wĩra akinya kũrĩa we oĩ we akiuma gũkũ ecirĩtie athiĩ wĩra wa nyũmba, athiĩ wĩra wa nyũmba ecirĩtie acaina contract ya mĩeri ya mĩaka 2. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩkire nĩ egũcoka rĩ, nĩguo araneirwo visa yake, kũrora visa yake ĩngĩra expire 2020. Kwanakorwo na riboti nyingĩ cia Akenya gũtangĩka rĩrĩa mathiĩ gwetha mawĩra mabũrũri ma ithũĩro, ũndũ ũrĩa wanatũma thirikari gũthũrima kambuni iria citwaraga andũ mabũrũri macio, ona ingĩ cikahingwo. Kũrĩa Kenya nĩ aingĩ marathĩnĩka kũu, tondũ ona rĩrĩa ndarutirwo nyũmba ĩrĩa ndarĩ, kũrĩa ndathire wabici nĩ ndakorire airĩtu aingĩ marĩ na thĩna, ona angĩ makomete mathibitarĩ makĩrutagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo matingĩhota kũinũka nĩ arwaru. Na tondũ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mĩkunderu na Akenya no megũthiĩ na mbere gwetha mawĩra mabũrũri-inĩ macio, atongoria a ikĩro itiganĩte nĩ morĩtie thirikari gũthũrima kambuni iria ciethagĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ macio nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wa Akenya nĩ wathingatwo. Ũguo thirikari nĩ kwenda yoe makinya na makinya marumu mũno, na especially kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku wa ma agent marĩa matwaranaga, gũkorwo mũndũ ũcio ena wĩigĩrĩrĩki. Andũ arĩa maraheirwo agent, kũraheirwo agent matakĩrĩte 400 nĩgetha makabuatagwo na makarorwo wĩra ũrĩa mararuta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gathima, Karura, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.